Akristiano tukurugama niga twambiri githomo ani ngwenda kumuhoya tafadhali reke ndige tutige gutira tukiririkanania ite cia mbere itige gutigwo ciutheri please tikai gutiga ati okiumia tukanirira ite acho mwena ko thutha tafadhali ite icio ina ko mbere reke tutigame anyana ko mbere tutigame anyana ko mbere tuthie gite kiu kimbere ukiihurie tafadhali mutige gutida mugituma tucokere uguo na riu ndirona andu mategwika uguo kwina ite nyingi muno mbere yaku kwigitari na andu tafadhali rekei twathike na turugame tukiina rwimbo ruru mware naci angime thutha waku naci angime mbere yanyu tafadhali tuthie mbere tuhurite ici cina kuu mbere aria meguka macereirwo thutha maikana kuu thutha tuheo rwimbo kwaya muhuro wa mutharaba gwenda kurugama rukaga gya kwĩũariũa nĩ nyana ngoro yakwa Jesu akandwara kũrĩa kwega Ado agai rwimbo rutirwo muthi rwimbo nĩ rwa tene muno na nĩ ũru andũ a Ngai gũkaga tukaina ta andũ matarenda kuinĩra Ngai na wale maratongoria na kameme kau waigua nĩ ke igũrũ muno gakanyihia nigetha tukahota gũtwarana tafadhali twambĩrĩrie rwimbo rwega na tutumũre tũnua tuitũ tũine Mwathani tutikame ti mũndũ tũrainĩra nĩ Ngai tũrainĩra kwaya twanjĩrĩrie muhuro wa mutharaba kwenda kurugama kĩruruke gĩa kwĩũariũa ngũmenya na ngoro yakwa Jesu akandwara kũrĩa kwega kahurũka gũtha
mwega na we mutugi thengio ni undu wa gutuhe muthenya ungi tuke thiini wa nyumba itanitio na ritwa riaku ai twakuhoya Ngai ututongorie uhingure matu maitu ma mwiri uhingure tunua twitu Ngai nigetha tukugocera na tugukumie na Ngai utuhe ngoro ya gukwenda na ya gukuigua na ya gwathikira nigetha Ngai tumenye ati ti mundu no niwe Ngai na mwathani tumenye gitumi gia gutuma tuke muthenya wa umuthi thiini wa nyumba itanitio na yaku twaikoya utungata-ini mwathani witikirike niwe na rio ritwa riaku rigocwo na rikumio ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu tuikare thi tuhoe Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andu othe ni hingure kuri we na gutire maundu ma hitho utoi theria meciria ma ngoro citu no ndu wa gwikira waku muthethini wacio nigetha tukwenda na tugoca ritwa riaku ria mwetwo ni gwika ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu kuigua mathani nayo kamahingia ni gukirite mahaki mothe naguo wendani ugakira igongona nacio tha igatoria cirawanga nawe ndugetigire na ndukamakio ni hinya wa thi ndukarekie igai ritahu guthoma mathani mothe na inyuĩ mũrĩ haria thutha ndarĩkia mũriuga mwathani tuiguire tha na wandĩke mathani ma mothe ngo nĩ twagũthaitha Ngai nĩ aririe mohoro maya akiuga atĩrĩ ni mwathani Ngai waku ndukanega Ngai gĩtiganie ndukanethoroke mũhiano mwacũhie kana mũhiano wa kĩndũ gĩothe gĩkũrĩ igũrũ kana wa kĩndũ gĩgũkũ thĩ kana wa kĩndũ kĩrĩa kĩmaĩ-inĩ me mũhuro wa thĩ ndukanacinamĩre kana ũcihoe nĩ gũkorwo nĩ ndĩ Jehova Ngai waku ndĩ Ngai wĩ wĩiru ngakinyia ciana waganu wa maithe nginya rũciaro wa gatatũ na wa kana wa andũ arĩa mathũire na nĩ ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri arĩa manyendete makaigua maathani makwa ndukanagweta rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ nĩ ũndũ Jehova ndakaiga mũndũ ehĩtio gwetaga rĩtwa rĩake na itherũ ririkana mũthenya wa thabatũ wa mũrage rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ ugeka maundu maku mothe no muthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ ya Jehova Ngai waku muthenya ũcio ndukanarute wĩra ona ũrĩkũ we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka kana ũhiũ waku kana ũgeni waku mũciĩ uko Jehova nĩ ombire igũrũ na thĩ na iria inene na indo ciothe irĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja nĩ ũndũ ũcio akĩrathima mũthenya ũcio wa wake wa amũra tia thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩ ma ũtobori ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku ndukarogane ndukanatharanie ndukanaiye ndukanaigĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo ndukanacumĩke nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ ndukanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ kana ũcumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka kana ndegwa yake kana ndigiri yake kana kĩndũ gĩake gĩothe twĩ hamwe mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani mao mothe ngo nĩcio twagũthaitha tũigue tũkĩhoerwo na ihũa rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ wa hĩndĩ ĩrĩa ĩtagwo thaumu tũhoe Ngai mwene hinya wothe we wonaga atĩ tũtirĩ hinya ithuene wa gwĩteithia ikaria wega mĩĩrĩ itũ ona maroho maitũ me thĩinĩ wayo nĩgetha tũgitagĩrwo maũru-inĩ mothe marĩa mĩĩrĩ itũ ĩngĩkorwo nĩmo ona meciria marĩa moru mangĩkora maroho maitũ kũmatharĩkĩra na kũmeka ũru twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ turugame na igũrũ tũigue ciugo Zaburi kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya nĩtũgũthoma ciugo cia Thaburi ya 27 ciugo cia Thaburi ya 27 namba cia harĩa magũrũ-inĩ nĩ 663 Jehova nĩwe ũtheri wakwa o gwata ũhonokio wakwa ingĩtigĩra ũ Jehova nĩwe hinya ũrĩa ũgitĩire muoyo wakwa ũrĩa ũngĩmakia no rĩrĩa ndaharũrũkirio nĩ arĩa ekinaĩ atĩ mandie nyama cia mwĩrĩ wakwa acio marĩ muku naniĩ
oro acio thu ciakwa neo matindirukire makigwa ona ninge ita ige njakirira iraro ngoro yakwa ni ndingiguoyoha ona ingiukirerwo ni ndathano ona rio ndingitigira ndingigia na nganja ndi undu umwe nyendete hari Jehova na niguo ndithingataga ati njikarage nyumba ya Jehova matuko mothe ma muoyo wakwa ndionagira wega wa Jehova na ndeitururagire uhoro kou thiini wa hekalu yake amuri muthenya wa uru akagitania thiini wa githono giake kia mwigunyi o kou hema yake haria hegitetie noho akahitha ni kuhaica akahaica o ndumba ya ihiga iguru na riu ni hindi mutwe wakwa ogutugirio ni iguru hari thu ciakwa iria ithiururukitie ningaruta magongona mena nduhio ndi hema-ini yake kuina ningainira Jehova o ngimugocaga Jehova igua mugambo wakwa ngikaya kinginyerie wega waku o nyamarure haria waigire rogoria uthio wakwa ri ngoro yakwa ikwiraga uthio waku Jehova ni ndiurongoragia tiga kwihitha uthio tiga gukiingata ndungata yaku na marakara niwe otoire undeithagia ndukande kana undiganirie nyiki we Ngai wa uhonokio wakwa amu nindiganeirio ni awa ona maitu no Jehova niwe ukwijoera nyonagiriria njira yaku Jehova ndwaraga ona uthiero mwaraganu ni undu wa aria maikaraga manjohetie ndukanenganire mwigiritio-ini wa aria memukunanie amu ninjukireirwo ni anjigiriri igenyo aria ndi miheho iria imahehuraga no wagi tha mutheri guca njitikitie ati ningeyonera wega wa Jehova ndi bururi wa aria me muoyo ingire kuhoteka eterera o Jehova gia na hinya wiyumiririe ngoro ini no gieterere Jehova tunyitanire cigo ciogoci ithe witu arogocwo ona murio ona roho mutheru o ta uria gwatariĩ kĩambĩrĩria na uria gutariĩ rĩu na uria ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tuheo rwĩmbo nĩgetha twĩharĩ kũigua ciugo cia waraka. Rwĩmbo kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene nao eya marikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ magathira gĩko gĩothe magathira gĩko gĩothe biũ nao eya marikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ mũici wa mbani ndiona Yesu nĩakenirio nĩ thakame ona niĩ ndathũka kũrĩ we yahota gũtheria cua yahota gũtheria guothe yahota gũtheria guothe cua nao eya marikĩtio ruo yahota gũtheria cua kuma ndaruona rũĩ
Jesu nduire kumagia wendo wake ndigatiga ona ndakwa rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu nduire kumagia wendo wake ndigatiga ona ndakwa ndarĩkia gũkua ngainaga rwĩmbo rwega mũno kwĩru rũrĩmĩ rũrwakira ndamũinĩra igũrũ ngainĩra Jesu wega ndĩmũhĩnagĩre wega ma rũrĩmĩ rũrwakira ngamũinĩra igũrũ. Tũikare thĩ tũigue ciugo cia waraka. Ciugo cia waraka tũkũciona Akorinitho wa kerĩ kwanjia kamũhari ka mbere kinya kamũhari ka 15. Namba cia kuona narua nĩ 1317. Akorinitho wa kerĩ 9 kwanjia kamũhari ka mbere kinya kamũhari ga 15. Angĩkorwo mwĩho no tũnyitanĩre. Rĩu rĩ hau horo wa ũteithio wa gũteithia andũ arĩa amũre rĩ ndibataire nĩ kũmwandĩkĩra ũndũ amu nĩ njũĩ ũrĩa mũkoragwo mwĩyendeire gwĩka ũguo. Naguo ũndũ ũcio nĩguo tũmaga ndĩrahe nĩ ũndũ wanyu kũrĩ andũ a Makedonia ngamera atĩrĩ twamoko ũmwe ũthirĩte andũ a Akaya nĩ matũire methagathagĩte na kĩo kĩu kĩanyu nĩkĩo kĩarutire andũ arĩa aingĩ kĩarahũrĩte andũ arĩa aingĩ thĩinĩ wao. No rĩrĩ nĩ ndatũma ariũ ithe witũ acio nĩgetha ha ũhoro ũcio wa mũhothirĩ ũhoro witũ wa kwĩraha nĩ ũndũ wanyu ndũkae gũtuĩka wa tũhũ nĩguo mũgakorwo mũrĩkĩtie gwĩthagathaga o ta ũrĩa ndoigire nĩgetha gũtigatuĩke atĩ andũ a Makedonia amwe mangĩrehana na niĩ na mamũkore mũtethegathagagiĩte rĩ ithuĩ twaya gũconoka nĩ ũndũ wa ũguo tũmwĩhokete. Na rĩrĩa nguga ithuĩ nĩ ndikae kũmũgweta inyuĩ. Hakĩrĩ ũguo rĩ nĩ ndonire atĩ mbataire nĩ gũthaitha andũ acio ithe witũ mambe mathiĩ kwanyu mathondeke kabere ũhoro wa mũhothi wanyu wa ũtugi ũcio mweranĩire tene atĩ nĩ mũkaruta nĩgetha mũhothi ũcio ũgakorwo ho ũhothetwo na kwĩyendera na ti kũringĩrĩrio. Ũndũ kũrĩ nĩ atĩ ũrĩa ũkahanda tũnini akagetha tũnini nake ũrĩa ũkahanda nyingĩ nĩwe ũkagetha nyingĩ. Mũndũ o wothe nĩeke o ta ũrĩa aciirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta gũkĩiguĩra ruo kana tarĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute nĩ gũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete. Nake Ngai ahota gũtũma mũtũre mũingĩhĩirwo maũndũ mothe ma ũtugi wake
nigetha inyuĩ tondu wa gukoragwo hingo ciothe muiganitie wega indo ciothe iria imubatairie cia kwiruta mabata manyu mothe ri mukoragwo ningi muingihitie cia kurutaga wira o wothe mwega o ta uria handikitwo atiri atuire aitangaga akaheaga aria agi uthungu wake uturaga urumite o kinya tene nake uria uheaga muhandi mbeu na kaheanaga irio cia kuria ni ari muheaga mbeu cia kuhanda na cingihagie na ongagirire maciaro ma uthingu wanyu na mugagitongagio na njira ciothe muhotage kuheana muno no tana naguo tana ucio tondu wa wira witu utume Ngai acokerio ngatho amure oruti wa wira uyu wa guteithia andu to wa gutuma andu aria amure maiganwo ni kiria magite no ningi uthothoraga muno uhoro wa gucokeria Ngai ngatho nyingi wira ucio wa gutungatanagira ni wa kuonania na kihoto uria mutarie andu magakigoca Ngai ni undu wa uria mwathikiire uhoro uria mwega wa Kristo uria mumburaga ati ni mwitikitie ri na ni undu wa utana uria mumahotheire naguo o ene ona andu aria angi othe magagaikiririria kuonana na inyui o makimuhoyagira muno ni undu wa uria mukoragwo muri na wega wa Ngai ukiririirie muno thiini wanyu nake Ngai arocokerio ngatho ni undu wa kiheo giake gitangiugika na ciugo uria gitarie kiu ni kiugo kia Mwathani ni ngatho kuri Mwathani yende wapi injili yo yende wapi injili ya Yesu yende wapi injili yo yende wapi injili ya Yesu ndio maana nasema yende mbe ndio maana nasema ndio maana nasema yende mbele moto injili yo moto injili ya Yesu moto injili yo moto injili ya Yesu ndio maana nasema yende mbe ndio maana nasema ndio maana nasema yende mbe ndio maana nasema uhoro mwega tore wandikitwo ni mundu uria wari mutheru wetagwo Luka murango ucio wa 13 tukiambirika mwariga thiini ka 31 uhoro mwega tore wandikirwo ni mundu uria wari mutheru wetagwo Luka murango ucio wa 13 kamwariga thiini ka 31 ibuku riri nyitithanie page 1188. The Gospel according to St. Luke chapter number 13 in reading from verses 31. Ciugo cia Ngai koiga atiri na thaa iyo hagioka Farisai amwe makimwira atiri uma guku uthi kungi nigukorwo Herode ni arenda gukuragithia nake akimera atiri thie mukere mbwe u atiriri umuthi ona rucio nguikara ngirutanaga daimono na ngihonanagia naguo muthenya wa gatatu ni ngahingia wira wakwa no umuthi ona rucio noke ndiri hingo itaguthi na mbere nigukorwo gutingihoteka ati munabii oragirwo kundu kungi tiga o Jerusalemu
atiriri Jerusalemu Jerusalemu we uragaga nabii na ukahurana na mahiga aria mareketio kuri we ri ni mahinda maigana atia ndanenda gucokaniria ciana ciakwa hamwe o toria ngukwicokanagiria tucii twacio nguruini ya mathagu yamo na makarega atiriri nyumba yakwa ri ndigite ithuku no ngumwira atiri mutigacoka kunyona o nginya riria mukoria atiri kurathimwo ri ni uri uguka na ritwa ria Mwathani. Na ici ni cicigo cia injiri na injiri no irathi na mbere. Turugamite uguo twikire witikio witu hinya na cigo cia witikio. Twi hamwe ni njitikitie Ngai umwe kanitha twanira mugambo munene. Twi hamwe ni njitikitie twambĩrĩri rĩngĩ na twanĩre na hinya twĩ ithuothe. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na indo ciothe cionekana itonekaga, na ngetĩkia Mwathani Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai na waciarwo wa mũmwe waciarwo ithe mbere ya mĩna mĩndĩ, Ngai umĩte ũtheri, Ngai wa maumĩte, Ngai wa ma na waciarwo ti kũngũ ombirwo, na ningĩ mũthemba wake na ithe mũthemba ũmwe kũna na cindo ciothe ciombirwo nĩwe na waikũrũkia kiuma igũrũ nĩ ũndũ wa andũ a thĩ nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ agĩciara mũirĩtu wetagwo Mariamu na ũndũ wa hinya wa mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo, inya atatũ akĩrĩkwo twandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ na gũikara gũkorwo kwa Ngai ithe witũ, nake nĩagacoka na ciria me mũno arĩa makuĩte, naguo thamaki wake ndũgathira. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru Mwathani witũ na mũheani muoyo umĩte kũrĩ ithuĩ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na ithe witũ na Mũriũ ũtũũraga akagocwo na ngetĩkania ũmwe Katholiko na nĩ ũmwe na wa atũmwo, na ngetĩkia ũbatithio wa kweheria mehia, ningĩ njĩtĩkĩtie kũriũka kwa akuũ na wa muoyo ndagĩgoka. Amen. Endwa wakwa nĩ ũndũ ũcio tũmagai ũtheru wanyu ũtherere andũ othe monage ciĩko cianyu njega, magocage Ngai ithe witũ igũrũ. Tũrũgamĩte ũguo na matongoragi kũgoca Mwathani, moke matongori kũgoca Ngai na nyĩmbo cia kwambararia Ngai, tũmũinĩre Ngai, tũmũtĩe na tũgwe magũrũ-inĩ ma Ngai. Rekei tũrũgame tũgoce Ngai, tũgũgocio nĩ rĩndĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Praise God. Tũkũmboeka ũguo Mwathani agocwo. Oya moko merĩ maku na igũrũ ũguo, hũrĩra Ngai waku rũhĩ. Amen. Ngai we nĩ ũtũroraga na ritho rĩoirwo nĩ tha, nĩwe tũkinyagĩrĩria ũtugi waku ũtukũ rĩrĩa twĩ toro, we nĩwe ũtũrangagĩra na kwaroka gũkĩaga thũ ikarika kuma irathĩro rĩa riũa, okinya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai nĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa, okinya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai
Gusokerera
igũrũ rĩao kumona ũgocirwo gũcokerera Ate manyita mwathani na makĩmũraga mũthenya wetatũ nĩ wamũriũkirie amũru kũrĩa kuona hotani mũingĩ kumona ũgocirwo gũcokerera kumona ũgocirwo gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocirwo gũcokerera kumona ũgocirwo gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocirwo gũcokerera kumona ũgocirwo gũcokerera ũtambũrũkĩtie rĩao kumona ũgockerera tondo neoje kaga wega na ukanyenda igosione hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha tire ũĩ Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya amũkĩra ngano citũ wĩjithĩte magegania na niĩ ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndĩwĩkĩte magegania
Israeli ndore wahĩtwo nĩ toro twagukaĩrio gĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega amũkĩra ngatho citũ nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania yathira nĩũgatũrora mũrũri wa Isiraeli ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro twagũkaĩrio gĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega amũkĩra ngatho citũ magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania. Thank you, Jesus. Mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũguo nĩguo twĩkĩire rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩkĩo tũgomanĩte kĩgongano-inĩ gĩkĩ gĩaku Mwathani nĩgetha tũke tũgũtĩe tũkwambararie na tũgũcokerie ngatho nĩ maũndũ ma magegania marĩa wĩkĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ ũrogocwo Mwathani orokumia wĩ gĩtĩ-inĩ kĩu gĩaku kĩa ũnene. Thengiũ Jehova Ngai tũtingĩriganĩrwo nĩ gũka kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani nĩ tondũ wa haithe witũ wa matu-inĩ nĩho tũhũthagĩrio ũritũ wa ngoro citũ gatũrũme ka ũthingu. Kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani nĩkuo tũhonagĩra, kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani nĩkuo kwĩ maũndũ mega, kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani nĩkuo kwĩna ũkũũro, kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani nĩkĩo kwĩna kuohoranĩrio kombo. Rĩtwa rĩaku Jehova Ngai rĩrogocwo. Twathengerera kĩgongona gĩkĩ kĩaragia Mũrungu wa Isiraeli tũkĩenda gũteithia rĩtwa rĩaku Mwathani nĩ tondũ nĩwaugĩte na kiugo gĩaku Jehova Ngai tũtikagwete rĩtwa rĩaku na itherũ Mwathani. Tũkĩte twĩyanĩte rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ tũkĩenda kwaranĩria nawe. Thengiũ gatũrũme ka ũthingu tondũ nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtũrekera mehia maitũ na mahĩtia Mwathani nĩgetha igongona rĩrĩa kĩngĩrutwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani gĩtuĩke mũtararĩko mwega mbere yaku Jehova. Wĩ mwega Mwathani, wĩ mwĩhokeku, tha ciaku nĩ cia tene na tene. Watũrekera Mwathani, watũhonokia Jehova, ũtũcenjerie marĩtwa na nĩgetha twandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Wĩ mwega Jehova, wĩ mwĩhokeku, tha ciaku nĩ cia tene na tene. Thengiũ gatũrũme ka ũthingu tũretĩkia na mana ti itherũ twĩtaga Ngai ũrĩa wĩiguaga, Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Twaringaringa nĩ ũtũhingũragĩra, twamatha Jehova Ngai nĩ tuonaga, twahoya no tũkuona. Rĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwa na nĩkĩo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũtirĩ na nganja twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani tondũ nĩwakuire mũtharaba-inĩ Kaivarĩ nĩ ũndũ wa mehia maitũ Mwathani. Rĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwa ũkĩima ikeno ciothe Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ na nĩgetha tũkona muoyo ũrĩa ũtagathira. Jehova Ngai tũteithie gũtũra wega-inĩ waku. Wĩ mwega, wĩ mwĩhokeku Mwathani, ũngĩringithanio naũ, ũngĩringithanio na Ngai ĩrĩkũ Mwathani? We wĩ Ngai ũrĩa wonaga, Ngai mwĩki maũndũ, we wĩ Ngai mwega, ndũhana ngai cia ndagoni. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ iria ciĩgerekanagia nawe Mwathani no marigĩrĩrio nĩ gĩtinũka Ngai cunjĩ Mwathani. We wĩ Ngai muoni maũndũ, Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ ma ũnene. Thengiũ
thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ, thengio nĩ tondũ we nĩwe Ngai wa Elija, ithe witũ wa matu-inĩ, mathiĩ kwĩgiritania na kĩgongona gĩaku Jehova, ithe witũ wa muoyo, ũkĩonania hinya waku Gatũrũme, na nĩkĩo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mana ti itherũ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, maũndũ mothe marĩa tũkũhoya na marĩa tũgwĩka nĩ megwĩtĩkĩrĩka mbere yaku na nĩ ũgũtũhingĩria Mwathani. Thengio Jehova Ngai, nĩ arĩa maũkire matindĩkĩte maũndũ maritũ, hengĩ Jehova maũkire marwarĩte, Ngai ithe witũ megua nĩ mekwenda kũkuĩrĩria kĩgongona, nĩ tondũ gũkũ nĩkuo kũhonanagĩrio Jehova, mehinyĩrĩria na moka Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, engĩ ndawa ithe ti Mũrungu wa Isiraeli, na tondũ nĩ metĩkĩtie waria kiugo Mũrungu wa Isiraeli, maũndũ mega na maũtugu na megwĩkĩka, maririkane Jehova Ngai, ũkĩmacerera na kũmahonia Mwathani, ona arĩa me mathibitarĩ Jehova, ma kũndũ guothe, guoko gwaku ti kuonju atĩ no kũremwo nĩ kũmahonia, ithe witũ wa matu-inĩ maiguĩre tha, na nĩgetha magĩe na rwĩmbo rwerũ rwa gũkũgoca, nĩ ũrĩa ũkorwo maũrĩte nguo ya gĩconoko ya ndwari Gatũrũme ka ũthingu, na nĩgetha moke kĩgongona-inĩ gĩaku magũthathaiye na macokie ngatho na maine rwĩmbo, matingĩriganĩrwo nĩ gũka kĩgongona-inĩ gĩaku, tondũ nĩkuo mahoneire Gatũrũme kega. Wĩ mwega Jehova Ngai, wĩ mwĩhokeku, ona ciothe ciaku nĩ cia tene na tene. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, nĩ ũtũĩ na marĩtwa maitũ, o mũndũ rita rĩake kĩgongona kĩa matu-inĩ, o mũndũ ena mũigua wake Jehova Ngai, na githĩ ndũĩ Gatũrũme ka ũthingu ũngĩromũninĩra mathĩna make Gatũrũme ka ũthingu. Wĩ mwega Jehova, wĩ mwĩhokeku, ona ciothe ciaku Mwathani nĩ cia tene na tene. Ĩndĩ ĩno ya wĩnyerekia Mwathani, Gatũrũme ka ũthingu, Ngai wa matu-inĩ, tuonekanĩre ithe witũ wa muoyo, tondũ we wĩna hinya na wĩna ũhoti wa gwĩka maũndũ mothe. Twahoya wega waku na ũtugi waku Ngai ithe witũ ũke wĩikaranagie na ithuĩ, tondũ we wĩ mwega na wĩ Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ. Nĩ tũgũgũtĩĩa mũno kĩrango kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩthiĩ na mbere na service ya mũthenya wa ũmũthĩ, twetĩkia Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũgũtuonekanĩra na nĩ ũgũtũmũrĩkĩra na ũtheri waku. Thengio nĩ kanitha waku mũtheru Jehova Ngai, ndare mũtungatĩri witũ Captain Njoroge Mũrungu wa Isiraeli moko-inĩ maku, mũrathime na gĩikaro gĩake Jehova Ngai, mũrathime Ngai ithe witũ na andũ ao othe Mũrungu mwega, tondũ we nĩ ũmũĩ na marĩtwa make na nĩ ũtungati wake Jehova Ngai. Ngai wa matu-inĩ, we nĩ ũhotaga Ngai ithe witũ gwĩka maũndũ mega na maũtugi. Ngai ũngĩromũhingũrĩra mĩrango angĩkorwo nĩ endaga Mũrungu wa Isiraeli, mwĩke wega Baba ithe witũ wa matu-inĩ, hamwe na kanitha waku mũtheru arĩa othe matungataga nao Mwathani. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, ma evangelist na marerinda na athuri othe a kanitha, ndamarehe moko-inĩ maku Mwathani. Ithe witũ monekanagĩre, magarũkanagie nao Mwathani, makiumagara magĩcoka Jehova monaga irathimo ciaku, gũtikanae gũkagĩa mwĩrirwo mĩtũrĩre-inĩ yao Gatũrũme ka ũthingu. Tweneana rĩu moko-inĩ maku Mwathani, tũĩ nĩ maingĩ mũno tũngĩkwĩra Jehova Ngai, na tondũ nĩ ũmoĩ Baba, ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ gũtũrathimĩra maya, na mũno makĩria Mwathani ũtũwe wendani, tondũ wendo nĩ wendani Ngai, tũtingĩhota gũkwenda tũtambĩte kwendana ithuĩ enyewe. Twetiganĩria moko-inĩ maku Jehova, maiyũrĩte tha na makaiyũra ũtugi, twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Amen. Amen. Oya Baba, ũngĩenda tũhingĩrie, tigũgwatha tũgũgwatha, nĩ wendo waku thaina nĩ mũkuona, rigai mũrango rĩoya-inĩ mũkũheo hinya wa Jesũ. Harĩ mũndũ ũkwenda gũcokia ngatho, no oke nĩgetha acokie ngatho. Mũndũ ũrĩa ũkuugĩte nĩ kwenda gũcokia ngatho. Tiga warĩ mwena wakwa kĩndũ wĩrĩra thũ cia cingĩahotire, tiga
tigawa jaragirio kajera gatiri mothe mekikaga nibonyone wega igoro ya maundu mothe wigai wikaga magegania uyurite hinya na nikio ngoro yakwa iyuire gikeno nikumenya ndinawe imundu ndamugeithia kanitha rucini rwega muriega maritwa ni Paul Njoroge Mburu na tuoka gucokia ngatho na tuge mutungatiri na timu yaku ni thengio ni uguo mwekire na kanitha ngima ni tondu ni twehereirwo ni baba witu na ni mwatuteithirie na indo cianyu na mugitoka mugituteithia na mahoya Ngai wa moyo wa murathime na mwike wega nikio twi haha tucokie ngatho twire Ngai ni thank you. Thank you. Tugamai na iguru kanitha. Tuguthoma thaburi ya 23. Thaburi ya 23. Atumaga njara cieru-inĩ rĩ nyeki nduru andeithagia ngurumo ya maĩ marĩa mena ũhurũko akahiriũkia ngoro yakwa andongoragia njĩra-inĩ cia ũthingu na ũndũ wa rĩĩtwa rĩake ona ingĩtuĩka ndĩrahungũra mũkuru wa nduma ta ya gĩkuũ ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra gĩkorwo ndĩ hamwe nake thiarĩ wake na mũthĩgi wake nĩcio ingĩtũma njakũke anjeragĩra metha o harĩa ndĩ o ũthiũ-inĩ wa thũ ciakwa anjitĩrĩrie maguta mũtwe gĩkombe gĩake nakĩo nĩ kĩembe-mba-inĩ matukũ mothe ma muoyo wakwa wega na ũtugitĩre hingo itarĩ rũmanagĩra na niĩ na niĩ ngũtũra nyũmba ya Jehova matukũ matarĩ mũthia ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru o ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene amen. Tũikare thĩ nao maturie maru tũhoe. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo mũmbi wa igũrũ na thĩ na indo ciothe njega tũkwenda gũgũtĩĩa nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku nyingĩ nĩ ũndũ we wĩ Ngai ũtacenjagia ira ũmũthĩ ona rũciũ. Thengio nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku arĩa mwathani mehereirwo nĩ baba wao na Ngai ithe witũ wa igũrũ hĩndĩ ĩyo marĩ na kĩeha na ruo rũingĩ na kĩrĩro kĩingĩ Ngai ũkĩmokĩra ũkĩmaharũrũkĩra na ũkĩmahe wega waku na ithe witũ wa igũrũ ũgĩcoka ũmagiria maithori na ningĩ Ngai ũgĩtũma metĩkĩre ũguo gwĩkĩkĩte na nĩkĩo rĩu rũciinĩ rwa ũmũthĩ mokĩte gĩikaro gĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai ũkoretwo hamwe nao kuma hĩndĩ ĩyo ũgatũma ngoro ciao mwathani ithiĩ ikĩriũkaga o mũthenya toguo mwandĩki wa thaburi aigire ona hĩndĩ ĩyo mahũrũkĩire mũkuru mũritũ ũyũ gĩkuũ Ngai warĩ hamwe nao na ũkĩmarĩra metha Ngai ithe witũ na makĩona ũteithio na makĩgĩa na kũrũgama onaguo ũhoro ũcio ũgĩcoka na thutha. Thengio nĩ ũndũ wa ndungata yaku watũrĩte hamwe nayo na ũrĩa maikaranĩtie na andũ aya mwathani Ngai tũkwĩra nĩ wega Ngai ithe witũ nĩ ũndũ ti-itherũ mwathani monete kĩhoto gĩa gũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ mamenyete nĩwe wamahete baba wao na mwathani ũgĩcoka kũmũira na rĩu Ngai ithe witũ twamana moko-inĩ maku nĩgetha maririkane ũmeke wega na mĩciĩ yao na arĩa othe metainio nao mwathani ona maitũ wao ũrĩa ũtigĩtwo nĩgetha Ngai onake mahinda marĩa egũikara ikare na wega waku na tha ciaku ona mwathani ũthiĩ ũkĩmokĩragia mũthenya o mũthenya
no ũkĩmongagĩra wega waku no tugi waku na rĩrĩa rothe magũkaĩra Ngai ũkamaigua na nĩ ũndũ wa gĩko gĩa gũcokeria ngatho kĩamũkĩre na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkĩo na rĩkumio nacio indo iria mangĩruta nĩ ũndũ wa ũtungata waku Ngai ũciamũkĩre Mwathani ti ũndũ nĩ marĩ na nyingĩ no nĩ ũndũ wa kũigua atĩ tithe no mekwenda kũruta igongona rĩa gũcokeria ngatho twakĩhoya Mwathani ũciamũkĩre magĩthiĩ gũciruta nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Mwathani indo ciothe ciumaga kũrĩ we na ici nĩ cieherwo nĩ ndungata ici ciaku ona Mwathani woire baba wa makaigua atĩ tithe no wamatigaririe nĩgetha matwarithie wĩra waku na mbere ũgĩciamũkĩre gĩthiĩ ũtungata-inĩ waku kagocithie rĩtwa rĩaku kũrĩa guothe igũthiĩ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Na rĩu inyuĩ na inyuĩ Ngai aromũtira gĩthithi gĩake Ngai ũcio aromũtongoria Ngai ũcio aromwonekagĩra maũndũ-inĩ manyu mothe na Ngai aikaria nyũmba cianyu na mawĩra manyu nĩgetha muonage cia gwĩteithia makĩria ningĩ mũikare mwendete Ngai mweteire gũcoka gwake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you. Kũrĩ andũ tũkwamũkagĩra nao moke nĩgetha tũmamũkĩre andũ twarĩka nĩ tũkũmamũkĩra moke nĩgetha nao tũmamũkĩre. Onengere kameme gwete Mwathani agocwo kanitha. Praise God. Niĩ njĩtagwo Mĩrĩ wa Maitha ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Ũngĩenda kuona nyĩmbo ciakwa nĩ ũgũthiĩ harĩa YouTube wethe Mĩrĩ wa Maitha na nĩ ũkũnyona hau. Wona we wĩna TV yaku hau ya YouTube wathi wani search nĩ ũkũnyona hau na nĩnjũĩ nyĩmbo ciakwa nĩ cigũkũrathima. Ndĩna nyĩmbo 5 na nĩnjũĩ atĩ no tũgũthiĩ na mbere tũkĩrutithanagia wĩra o wega. Ngoka tũkarutana tũkaina kana atĩa tondũ nĩ nduĩte itua na ngenda gũtuĩka ũmwe wanyu thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Ũrathomaga kũ tene? Ndĩrathomaga kanitha wa St John Kĩrigũ Ndagũrĩti. Thank you. Yes. Ũyũ nĩ Mũanglikana koguo na tũkũmwamũkĩra nĩgetha acoke-inĩ rwĩmbo rũmwe rwake. Turia maru haha tũhoe. Mwathani Ngai Ithe witũ wa igũrũ we nĩwe wĩtagĩra andũ thĩinĩ wa ũtungata waku na thengio nĩ ũndũ rĩu wa ndungata ĩno Mwathani ĩratũraga mwena ũcio wa Kĩrigũ na rĩu nĩ okĩte gũkũ nĩ ũndũ wa wĩra. Twahoya Mwathani matukũ marĩa gũikara thĩinĩ wa kanitha ũyũ akĩruta ũtungata na iheo ciake iria Mwathani ũmũhete atũme rĩtwa rĩaku rĩgocwo na ningĩ agĩtũrane hamwe na Akristiano arĩa angĩ wĩtĩkĩre Ngai kũmuonekagĩra wega-inĩ waku na makĩria ningĩ Ngai atuĩke wa gwĩtĩkĩrĩka nake Mwathani etĩkĩre andũ aya arĩa tungataga nao nĩgetha Ngai rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio rĩu twamũnena moko-inĩ maku twamwamũkĩra egũkũ. Na rĩu Mĩrĩ ndakwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha wa St Andrews and Joan thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagũcokia gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Kĩine rwĩmbo rũmwe. Ũikaraga itũra rĩrĩkũ nĩgetha ũtonyio nguru tondũ ũgĩthoma gĩthomo gĩa Gĩkũyũ? Ndĩraikara harĩa Karura ka Mũrĩmo koguo nĩ ngũmenya neighbor ciakwa nĩ arĩkũ. Karura ka Mũrĩmo rĩu nĩ itũra rĩrĩkũ rĩu rĩa gũkũ gwitũ? Aya nĩ ũgĩthiĩ ũkĩmamenyaga. Nĩ ngũhoya njĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu rwakwa. Ndĩna rwĩmbo rwerũ rwĩna mweri ũmwe rwĩtagwo gũkwamũka hatĩka-inĩ. Ũngĩcokia meciria na thutha ũririkane kũrĩa Ngai agũkwamũrĩte. Ngai witũ nĩ thengio mũno. Sauti na mũkĩhũre karũhĩ ũguo nĩgetha ngĩigua nĩ nginyire. Mũkenete ti sauti kidogo. Ndũngĩona wa gũitũrũrĩra marĩa me ngoro-inĩ no Ngai nĩ thengio tondũ ndũrĩ watĩka bici ũtwendagĩra mwega na tũtakũhoete. Ngai nĩ thengio tondũ ndũrĩ wareka thirikane. Amũkĩra ngatho nĩ kũmũhũra hatĩka-inĩ. Sauti kidogo na mũkĩhũra makofi
Thank you, thank you, thank you. Thank you. Ore irohe. Kwaya mare, maine rwimbo kwaya. Ngai wa moya mũrathime. Wenda nyĩmbo ciakwa ũthiĩ YouTube wethe Mĩro wa Maitha. Ngai wa moya mũrathime mũno. Kwaya.
Thengio Ngai amũrathime. Rĩu tũũria mena gĩcunjĩ gĩa 10 arĩa meharĩria kũrĩha gĩcunjĩ gĩa 10 moke. Arĩa meharĩria kũrĩha gĩcunjĩ gĩa 10. Arĩa meharĩria gĩcunjĩ gĩa 10 tafadhali ũkai. Nikewe nakyo utaheiro direte nakyo itaheiro Benya uhane ta utaheiro Goshithagia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo Ndeithia gũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo Oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we mwathi wakwa Indo ciothe Ngai nĩ ciaku na we nĩ woheaga mũndũ na wahe mũndũ nĩ ũmwathaga Ngai gĩcunjĩ kĩrĩa wamũhe gĩcunjĩ gĩa 10 gĩacio nĩ gĩaku gĩcokio nyũmba-inĩ yaku nĩgetha nyũmba yaku ĩgĩe na mũthithũ na mwathani gacoka igageria ona ngũgwĩkĩra ndigũkũhingũra ndirica cia na igũrũ nĩgetha wage wone indo nyingĩ nginya wage ha gũciga na ningĩ ũcoke weheri cianangi iria cianangaga indo cianyu na rĩu aya mwathani Ngai nĩ ũmahete na rĩu nĩ moka gũkũgeria Ngai na indo icio kũrĩha gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 nĩtwahoya Ngai ithe witũ wa igũrũ ũgĩtĩkĩre na nĩgetha Ngai gĩtuĩke hingũro ya kũhingũra nĩgetha mone ingĩ nyingĩ cione ũcigitĩre iria mwathani mekuona ciage cianangi cia gũtũma ciũre na nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ mwathani magĩũka magoka na kĩngĩ kĩnene gũkĩra kĩrĩa menakĩo nĩ ũndũ ũrĩa ũgũthiĩ ũkĩmekaga twahoya ũrathime wĩra wa moko mao ũrathime kũrĩa guothe meonagĩra mũnyaka na ũndũ ũyũ meka Ngai ũrotuĩka mwathani wa kũreri na ũgoci kũrĩ we nacio indo ici mwathani igĩthiĩ nyũmba-inĩ yaku kũruta wĩra waku ũcitheri na ũciamũre nĩgetha wĩra ũrĩa ikũruta ũtuĩke wa kũgocithia rĩĩtwa rĩaku ũrehithie ngumo na ũgoci kũrĩ we mwathani gũkũ na kũraihu nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ ikiai indo cianyu iria Ngai amũhete Nyumbore nĩ ndaheirwo ngumbũra nake nĩ ndaheirwo indo ciakwa ndĩo mũramati na nĩ ngoiga ũrĩa cianahũthĩrwo na niĩ ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we mwathi wakwa tũnyitwo ũgeni na twanĩrwo maũndũ marĩa marĩ mbere itũ Andũ wakwa na arata akwa thĩinĩ wa mwathani ndĩkĩrĩ ndĩmũgeithie na ngeithi njega cia mwathani witũ Jesũ Kristo mũrĩega rĩngĩ marĩtwa makwa ndicenjetie mahinda maya nĩngeneire mwathani nĩ ũndũ wa kũnjigana kĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handũ-inĩ ha thuri a kanitha kamweke gaka reke ndĩkoe endwa akwa kĩmũnyitĩre ũgeni inyuothe mũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ service-inĩ ĩno ya gĩthomo gĩa Gĩkũyũ mũkĩigua atĩ mũndũ harĩa hagĩrĩire mũno kĩgoca Ngai witũ kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru angĩtũteithia tukiuge atĩa Roho Mũtheru wa Ngai arokara o ũmwe witũ na atũingĩrĩre nĩgetha atũteithagie tondũ ũcio nĩwe mũteithia ũrĩa twatigĩirwo
atuonagia njĩra, na atuonia njĩra tũrĩthia na njĩra njega, nake Ngai witũ akenio nĩ ithuĩ atuĩka wa gũtũrathima. Twakinya no twende kũmenya kana twĩ na ageni moimĩte nja ya Palace matarĩ mathoma na ithuĩ rĩngĩ marũgame na igũrũ nĩgetha tũkĩmone. Kaindĩrĩ o harĩa ũrĩ angĩkorwo ndũrĩ wathoma na ithuĩ, kamweke kega ga kũrũgama na igũrũ nĩgetha tũkũgeithie no tũgeithie. Ndũ wakwa wa kũronania tũtarĩ na mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩtugaga nĩtwendete ageni o kũrĩa mangĩkorwo moimĩte, no nĩtũgũcokia ngatho nĩ ũguo Ngai atũringĩire o mũndũ rita rĩake, atũringĩra kĩama, na rĩu twĩ haha nĩgetha tũhingie wendi wa Ngai. Kindĩriai wega na mũgĩe na wiki njega. Kei tũrie secretary atũmenyithie maũndũ ma mũciĩ. Thank you once again. Thank you. Kanitha mũrega rũcinĩ. Mwathani witũ arogocwo. Nĩ Ngai mwega na niĩ ndĩ mwega, no nĩ ũndũ wa Mwathani ũcio mwega. Marĩtwa nĩ John Mĩgwi, ndicenjetie. Nĩ ũndũ wa arĩa matwĩroragĩra me mabũrũri ma nanja, nĩ twĩroragĩrwo kwoguo na ũhotani kwĩ Mwathani. Maũndũ maitũ marĩa me mbere mahana ta ũũ, tũkĩambĩrĩria na ngwatanĩro cia matũũra maitũ. Itũũra rĩa Kagondo magathoma gwa Sara Muthoni wa Mugacia, na aikari a Kagondo makaririkana karĩko. Aikari a Rwaka na inyuĩ mũgathoma kwa Margaret Njeri wa Thogo, na nĩ kũrĩa kwa wa 14. Nao Gĩtuamba magathoma kwa Anne wa Mbui wa Ng'endo, na nĩ kũrigania na kwa wa Mũthee. Kĩanjogu nao magathoma kwa Margaret Njoki wa Mũnyinyi kana kwa wa Kĩng'ori. Margaret Njoki wa Mũnyinyi nĩ Mũnyinyi senior. Ngwĩciria aikari a Kĩanjogu gũtirĩ mũndũ ũtoĩ mũciĩ ũcio. Maũndũ macio mangĩ, wa mbere nĩ kuma kwĩ desk ya mũtungatĩri witũ. Ũndũ ũmwe nĩ kuga nĩ kũmenyithio atĩ mũthenya wa mweri 1 mweri wa 4 nĩ mweri ũyũ mbere itũ, mũthenya wa mweri 1 mweri wa 4 nĩ tũramenyithio nĩ gũgakorwo na ũmĩceni wa mũthenya ũmwe wagĩkorwo wĩ wa dinner level, na nĩ ithuĩ tũgagĩkorwo tũrĩ host kana tũkĩtongoria ũhoro ũcio, na nĩ tũrakĩũrio andũ arĩa mangĩrutĩra, andũ a kwĩrutĩra gũgatwarana na ahunjia aitũ mũthenya ũcio wa ũmĩceni wa mweri 1 mweri wa 4. Andũ mangĩtĩkĩra please merutĩre gũgatwarana na ahunjia. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ ũhoro wa kĩbatithio gĩa ciana nyinyi hĩndĩ ya Easter. Nĩ gũgakorwo na kĩbatithio, na rĩu arĩa hihi mena ciana nyinyi, ithuĩ no tũmenyithie ciana citũ nĩ ũndũ wa tũcũcũ tũrĩa tũngĩbatithio, kana mũndũ hihi ũtakinyĩirwo nĩ ũhoro ũyũ nĩ wega kũmakinyĩria atĩ nĩ makonwo na mone athuri a kanitha mũthenya wa kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ kĩa mweri 23 nĩ ũndũ wa kũbatithio gwa twana tũrĩa tũnini. Nĩ ũhoro ũcio wa kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa kĩbatithio kĩa hĩndĩ ya Easter. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo no tũraririkanio a Kristiano ũhoro wa pillars. Pillars nĩ itugĩ kana forms iria tũkoretwo tũkĩoya kũrĩa andũ matacoketie, na nĩ tũraririkanio kaingĩ gũcokia form icio nĩguo gũgĩharĩria ũhoro wa kandi na maũndũ macio mangĩ. Nĩ tũrendwo tũcokie form icio ona ihenya ũrĩa kũngĩhoteka, na mũno mũno mũthĩ tũkĩrĩkia gĩthomo please mwĩtĩkĩre gũcokia form icio arĩa menacio, nĩ ũndũ nĩ tũreharĩria nĩ ikarugũrio kana ũhoro ũcio nĩ ũkambĩrĩrio nĩ mũtungatĩri witũ area dean mũthenya wa kiumia kĩa mweri 30 ũyũ wa 3. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo umĩte kũrĩ gĩkundi gĩa Kama o ũndũ ũmwe na Mothers Union. Ikundi icio cierĩ nĩ ciramenyithia a Kristiano aitũ, ũngĩkorwo ũrĩ hau wĩ mũtumia kana wĩ hau wĩ mũthuri ndũingĩrĩte gĩkundi-inĩ kĩa Mothers Union kana gĩa Kama, ũhoro ũcio wĩkuo. Ikundi icio nĩ cirandĩkithia members erũ, kwoguo no wone atongoria a ikundi icio cierĩ ũkĩandĩkithio mũtungate mwĩ hamwe.
na Mothers Union atumia nĩ mararirikanio ũhoro wa kandi ciao cia blue, muthie na mbere na gucokia mutanahingĩrĩrio nĩ ũhoro ũcio, na mũracokia na ciringi 500 nĩ ũndũ waku we utacoketie ciringi 500 kakandi ka blue. Rĩu na wathuri othe kugerera gĩkundi gĩa kama tukamenyithio muthenya wa kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ mathaa ma thaa 8 nĩ tugakorwo na fellowship ya archdiaconary na igakorwo kũrĩa kanitha witũ wa St Peters Gacarage mathaa macio ma thaa 8. Athuri othe uri wa kama na ũtarĩ wa kama fellowship iyo nĩ itũ nĩ tũnyitĩtwo ũgeni. Ũndũ ũcio ũngĩ kuma desk ya development turamenyithio nĩ ũndũ wa andũ arĩa maciarirwo mweri wa January, February na March, nĩguo mweri wa mbere wa kerĩ ona ũyũ wetatũ muthie mũkĩharagĩria nĩ ũndũ wa gũcelebrate mĩaka yanyu na gũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka, nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ, nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo. Kuo muthenya wa kiumia mweri 6 mweri wena nĩ tũgũthiĩ tũkĩmũririkanagia arĩa maciaritwo January, February and March, gũka tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa mĩaka tũkĩrĩanagĩra keki. Maũndũ macio mangĩ namo mahana ta ũũ, nĩ tũramenyithio kuma kũrĩ bamĩrĩ ya mũndũ wetagwo Moses Kamau wa Kĩhiũ, marĩ na komiti ĩrĩa ĩrabanga ũhoro wa kũngania mbeca nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria Moses Kamau wa Kĩhiũ. Nĩ akoretwo akĩrigitwo mũrimũ wa cancer, na nĩ tũĩ mũrimũ wa cancer nĩ ũrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno, na kwoguo bamĩrĩ ĩyo na komiti nĩ maratũria ũteithio witũ, na nĩguo gũkorwo na ũhoro wa kũngania mbeca gũteithĩrĩria bill ya thibitarĩ nĩ ikinyĩte ciringi 1 million. Ũhoro ũcio ũgũkorwo kuo nĩ ũmũthĩ mweri 16 mweri wa gatatũ, nĩrĩo magũkorwo makĩhothithia kana magĩcaria mbeca, na igongona rĩu rĩgũkorwo kũrĩa kanitha-inĩ wa ACK St Stephen gatuĩkĩra mathaa ma thaa 8. Andũ acio nĩ maongereire kuga haha atĩ makuona kũu nĩ megũkena na macokie ngatho, ningĩ ona kũmanyitĩrĩra gwaku na mahoya, no ona tũkĩmahoyagĩra ciringi nĩ rabatarania nĩ ũndũ wa kũrĩha bill, na Ngai no egũtwĩka wega. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ na kĩo kiumĩte kũrĩ MP witũ John Njuguna Kawanjikũ, nĩ MP wa gũkũ Kĩamba, na kĩo nĩ kũrĩ aciari arĩa mena ciana cirĩ macukuru ma boarding schools, nĩ ũndũ wa kwĩyandĩkithia kũheo bursaries. Aciari a ciana cia boarding schools kana cia cukuru cia gũkomwo, kwĩna ũhoro ũcio wa kwĩyandĩkithia kana kũihũria forms nĩguo maheo bursaries. Na itũra ritũ rĩa Ndenderũ, aikari a gũkũ Ndenderũ arĩa mena ciana macukuru ma boarding magathiĩ kũrĩa kĩharo kĩa Wangunyũ Primary School mathaa ma thaa 2 cia rũcinĩ, na mũthenya nĩ wa Friday mweri 21 nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Rĩu tũkĩmenyithie arĩa angĩ matanakinyĩrwo hihi nĩ ũhoro ũyũ nĩguo mateithĩke na ũtungata ũcio, na tũkĩmenye atĩ nĩ kũrabatarania kĩbandĩ kana kopi ya kĩbandĩ kĩa mũciari kana mũrũgamĩrĩri wa mwana. Ũririkane ũgakua kopi o ũndũ ũmwe na birth certificate ya mwana, na maũndũ ma kuonania atĩ nĩma mwana ũcio nĩ wa cukuru na nĩ abataire ũteithio. Nĩ kũrĩa Wangunyũ mũthenya wa Friday thaa 2 cia rũcinĩ, na nĩ ciana cia boarding schools. Muthia hena kĩmenyithia kĩmwe gĩa gĩkuũ, na nĩ ũhoro wa gĩkuũ kĩa Benson Gĩcura wa Kĩhara. Benson Gĩcura wa Kĩhara nĩ mwana wa Alice Wanjikũ wa Kĩhara na mũtigairĩ Andrew Kĩhara wa Gĩcura. Ararĩ mũthuri wa Susan Wanjirũ wa Gĩcura. Andũ a nyũmba ona arata maracemania gwake mũciĩ itũra rĩa Kĩanjogu harĩa ha ndagĩtarĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũhoya ũndũ ũmwe na kũharĩria mathiko. Tũramenyithio mathiko nĩ Jumatano ĩno ĩ mbere itũ, na mathiko magakorwo itũra rĩa Kĩanjogu mathaa ma thaa 5 cia rũcinĩ, na magagĩtũria tũnyitanĩre nao tũngĩhota mathaa ma thaa 8 ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũcakaya
undu umwe na kumaniriria na family yo. Uhoro ucio tumenyithitio ni Moses Mugai wa Kihara handu-ini ha family ona committee iria rabanga uhoro ucio. Ni ngatho kuri Ngai tugie na kiumia kiega hindi-ini ino ya thaumu, na Mwathani atuike wega ithuothe. Amen. Thank you secretary tu nego tumenyithia maundu no kumuririkania togu agweta twitikire gucokia fomu iria tukuite no takuite akuwe ni undu wokoria wa mbere wa guthi na mbere na kanitha na Ngai athie giturathimaga ni undu ni Ngai mwega. Coke tuga hindi atuoka kanitha wakora ni kuhoyo kurahoyo oikare hau murango-ini nginya kureino rwimbo nigetha utonye. Ugikora ugithomo injiri wa ni kurugama hau murango-ini ona ndugatonye. Gukiugwo witikio ona guo rugame hau murango-ini ndugatonye nginya kuririkio. Atundu turia tuthia tukihuthagia no tuthukagia maundu. Ngai aroteithia tuoka tucereirwo twakora kanitha wa njiti gute kuinwo tiga kutonya kanitha wikare hau na nigetha uhoro ucio ugathi wega. Ngai agiturathime na atuike wega. Turugame na iguru tuheo rwimbo nigetha tuhariki kuigwa kiugo kia Ngai. Turugame tuine thihota guconoka riu 133 106 Ishigoro 106 133 thihota guconoka riu thihota guconoka riu atete wa Jesu ni kwenda makumugura ari atu othe ni mutini wa Jesu na bire kumenya meya makwa ni manene makimenya Jesu nawe wahota kuninira na kugenia ni kwenda maguthiaga na njira yakwa ni kwenda makuikira hingo ciothe ndithi ndi mutini wa Jesu ndambire kumenya meya makwa ni manene makimenya Jesu nowe wahota kuninira na kugenia na Jesu ndagaconoka niritwa riakwa riakanyumbura iguru ati niĩ ndĩ wake ndĩ mũthĩ-inĩ wa Jesu ndambire kumenya meya makwa nĩ manene makĩmenya Jesu nowe wahota kuninĩra na kũngenia ihinda rĩrĩa ngatwarwo nĩ Jesu igũrũ ngarũgama na rĩake hĩndĩ wakoiga atĩa ndĩ mũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire kumenya meya makwa nĩ manene makĩmenya Jesu nowe wahota kuninĩra na kũngenia. Ugitukania ona ugitutuma ugitue moko-ini maku tutongorie ni undu wa Kristo Jesu mwathani witu. Amen. Tuikare thi. Nigwenda kumugeithia na ngeithi andu a mwathani tu Jesu Kristo muriega na mwathani arogocwo. Nigugatha Ngai ni undu wa kuhe mweke ungi ndugame mbere yanyu muthenya wa umuthi na gucokeria Ngai ngatho tondu atwanite hamwe nanie muhonokia wakwa na akindongoragia na akindirikanagia wega tha ciake nicio injiganite. Cokeria Ngai ngatho tondu atwanite hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambirie mwaka wa 2025
Ngai akoretwo agĩtũririkania tutige gwĩtigĩra tuthi na mbere tondũ hamwe na ithuĩ na agatũririkania gũtongoria nginya ndagĩka ya mũthia agatũririkania tũmwĩhoke na twamwĩhoka nĩ egũtwĩkĩra maũndũ manene tondũ we nĩ ũgarũranagia maũndũ we nĩ Ngai ũgarũraga maũndũ ona rĩu twaikara tũmwĩhokete na tũmwĩtigĩrĩte nĩ egũthiĩ agĩtwĩkaga maũndũ manene mweri ũyũ tũkaririkana atĩ twarithie injiri na ciringi ĩrĩa Ngai atũhete na ciumia igĩrĩ ithirĩte ithatũ nĩtũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa ũheani na mũthĩ no tũgũthiĩ naguo nginya mweri ũkarĩka tondũ nĩguo Mwathani atwathĩte twĩke na agatũririkania tũtikae kũnoga kiumia kĩrĩgĩte nĩ twaririkanagio ũrĩa twagĩrĩirwo kũrutĩra Ngai kana matanya marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ namo tũkĩrutĩra Ngai ningĩ kiumia tũkĩririkanio maũndũ marĩa kana ũrĩa twagĩrĩirwo kũrutĩra Ngai indo citũ kana mĩthemba ĩrĩa twagĩrĩirwo gũtungata Ngai nayo mũthenya wa ũmũthĩ tũraririkanio ũhoro wa kũhanda na nĩ tũthomeirwo ithomo rĩrĩa rĩtongoririe thĩinĩ wa kana waraka rĩrĩa tũthomire mũrango marũa ma kerĩ Paul marĩa andĩkagĩra Akorinitho mũrango ũcio wa 9 kwambĩrĩria hau 1 twathiĩ nginya kũrĩ kana he maũndũ maingĩ marĩa tũkũrutagwo nĩ ũhoro ũcio na rĩrĩa tweciria ũhoro wa kũhanda nĩ mũndũ gũikia mbegũ tĩri-inĩ na mũndũ kũhanda handaga indo iria gathura mbegũ ĩrĩa njega ĩrĩa egũtanya nĩ ĩkagĩa na maciaro mega na mũndũ ũtekũhanda ndetagĩrĩra kũgetha ona ta rĩu hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ya kwĩharĩ hĩndĩ ya mahanda andũ arĩa mekũhanda nĩo makagetha na mũndũ agagĩthuranĩria mbegũ ĩrĩa akahanda nĩgetha ĩkoima maciaro mega no tũgĩciria ũhoro wa kĩrĩkanĩro ũhoro wa kũhanda nĩ ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa wendo no thingu ũrĩa ũtũmaga mũndũ akene nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa egũkena thutha ũyũ na mũtũũrĩre-inĩ wake wothe na ũkamũririkania ũhoro wa ũmũthĩ wa rũciũ na ningĩ ũhoro ũrĩa ũngĩtũma ciĩko ciake na gũthura gwake gũtuĩke ũteithio thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake wa ũmũthĩ na wa rũciũ ũhoro ũcio wa kũhanda thĩinĩ wa wega wa Ngai nĩ ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa ũmũthĩ na wa rũciũ na wa thutha ũrĩa tũgatũũra kana ũrĩa ũngĩtũma tũtuĩke a gũkena na kũgoca Ngai na mwandĩki Paulo akĩandĩkĩra kanitha wa Agalatia thĩinĩ wa Galatia 6 mũhari ũcio wa 7 akiuga atĩ mũndũ kĩrĩa ekũhanda nĩkĩo akagetha kĩrĩa ũkũhanda nĩkĩo ũkagetha ũngĩthoma mũrango ũcio na ũhoro wa kũhanda ũkĩrĩ na ũhoro wa mũndũ gũtua itua kĩrĩa ekwenda kũhanda na ũrĩa ekwenda kũhanda no thutha-inĩ waguo kũrĩ na maciaro marĩa mũndũ akegwatĩra thutha wa kũhanda no mwandĩki ũcio akĩandĩka wahanda maũndũ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũkagetha thĩinĩ wa mwĩrĩ na wagetha thĩinĩ wa roho ũkagetha thĩinĩ wa roho na Paulo agĩtũririkania ithomo rĩu tũthomire mũthenya wa ũmũthĩ aririkanagia kanitha ũcio wa Galatia kana wa Korintho matanya marĩa marĩ ho mũrango-inĩ wa 4 nĩ tuonaga hĩndĩ ĩrĩa maikarire ta athuri a kanitha na atongoria magĩathana o matũũra marute indo nĩ ũndũ wa gũtwarithia wĩra wa Ngai na nĩ maririe makiuga atĩ matũũra no magaĩirwo no acio marĩ kũu Makedonia makĩonwo nĩ andũ ahũthũ mũno na nĩ andũ athĩni mũno matikũgaĩrwo kĩndũ no Paulo akiuga makĩmaringĩria makĩra Paulo na acio angĩ rekei ona ithuĩ tũrute indo nĩgetha ona ithuĩ tũtungate Ngai na koguo aheanire ũrĩa marutire na wendo mũnene mũno na rĩu mũrango wa 9 aroka kũmaririkania kana kũmera atĩ ti ũhoro wa kũmũringĩria kana wa kũmwĩra ũhoro wa kũheana indo cia wĩra wa Ngai no nĩ gũka kũmũririkania kĩo kĩrĩa mwarĩ nakĩo wendo ũrĩa mwarĩ naguo hĩndĩ ĩyo mwarutaga wĩra wa Ngai na akiuga atĩ rĩu tũngĩtũma athuri moke marore mone wĩra ũrĩa mũraruta kana ũrĩa mũreka kana mwĩna kĩo hihi no ũkorwo nĩ gũkoma nĩ kuona ta marĩkĩtie nĩ kuona ta hihi wĩra wa Ngai to thirĩte no Paulo enda kuonania atĩ wĩra wa Ngai ndũthirĩte na nĩ ũbataranĩtie nĩ indo iria ikũrutwo na nĩgetha iria ikũrutwarithia wĩra wa Ngai agĩũka agĩkĩririkania andũ haha rĩu ũhoro wa kũhanda akiuga atĩrĩ mũhari-inĩ ũcio wa 6 ũndũ ũrĩa kũkĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ ũrĩa ũkũhanda tũnini akagetha tũnini na ũrĩa ũkũgetha nyingĩ
akagetha nyingi. Githungu kiugite uria handaga anyitire who sows sparingly will receive spend. Uria ugethaga anyititi uhandaga anyititie noguo na indo ciake ikanyitwo. Nake uria uhandaga na gikeno na wendo noguo akagetha indo nyingi. Uria ukuhanda tunyini akagetha tunini. Nake uria ukuhanda nyingi akagetha nyingi. Aicoka akiuga atiriri, o mundu nieke o ta uria egwiciriria gwika na ngoro yake, na ndakarute kindu tari kuringiriria egukiguira ruo kana tari kuringiriria araringiririo arute. Ni gukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete. Andu a Ngai, ciugo cia Ngai raturikane tugithi kuruta wira wa Ngai, na tukiruta indo ria Ngai atuhete ni undu wa wira wake, tucirute tutekuringiririo, tuhande ta uria mundu ekwenda na ngoro yake. No aririkane atiriri, Ngai akenaga ni mundu uria ukuhanda akenete. Hinde uhoro wa kuruta mbeca wario, andu ni mategetnaga magateta, no ta mundu wa Ngai, Ngai araturirikania ati mundu eke uria ekwenda, no ndageke tari kuringiririo, no Ngai ni akenagio ni mundu kuheana akenete. Na koguo tukaririkana ni ciugo cia Ngai atiriri, ria tukuruta indo cia wira wa Ngai, cia gutwarithia wira wa Ngai na mbere, tutikarute ta andu mekuringiririo, no turute andu makenete. Na nikio Paulo haha aturirikania na ciugo ici, aririkanagia andu acio ati undu uria mundu ucio arenda ukuhanda, ahande na ngoro ekenete, ahande ta mundu utekuringiririo, ahande ta mundu ugwatitie kana akenyitira. Tondu ungigotha kana uhanda indo ciaku unyititie, gutire hindi ingiuma wega. Uria ungi agaturirikania atiriri, to kuhanda tu maundu maria ma mbeca, no ni kuhanda kana kweheana mathaa maku, hinya waku, iheo ciaku iria Ngai akuhete, nigetha itwarithie wira wa Ngai na mbere. Mundu uria ukuheana akenete no muhaka ahande akenete na ngoro yake, nake aheana akenete, nake Ngai ucio ni kumuingihiria kamuingihiria. Wa mbere amuingihiria indo iria enacio, na ningi ona witikio wake na kiro giake gikure, tondu Ngai toguo ndagweta to indo tu cia mbeca, no na iheo iria Ngai akuhete cia gutwarithia wira wa Ngai na mbere. Toguo kwanirirwo andu kwirutira guthi gutwara omisheni, andu kwirutira gutuika athomia kiugo kia Ngai, andu kwirutira andu akuhoya, andu kwirutira guthi kumenyithia andu aria angi uhoro ucio mwega wa Ngai. Na nigetha mundu nake agethe akenete kana ihuririirio, no muhaka aigua ati ni ekwenda kwiiturura kuri Ngai, na ni ekuhe kuruta na ngoro ya kwiyendera, na ngoro ina gikeno, na ngoro ina meciria. Indo ici ndiraruta ni cia wira uriku. Mundu ucio kuheana akenete akaririkana ati ni witikio enaguo, ati aheana wira-ini wa Ngai, eheana wira-ini wa Ngai na wendo wa na he andu aria angi, nake Ngai aguthia kimuongagirira na kimurathimaga. Agaturirikania atiriri ati mundu ucio ukuheana indo, ukuhanda indo wira-ini wa Ngai, no moka aihurirwo ni wega wa Ngai, neciragie hingo ciothe gwika wega na kwirutira kuruta wira wa Ngai, na nigetha agika wira ucio, nake Ngai ahingie matanya make na ahingie matanya ma andu acio angi, nake Ngai athie akimarathimaga mundu o mundu. Kuheana gikeno kuonagia o mundu wa mundu, the character of a person. No ria mundu ucio urenda kuheana indo ciake ni undu wa wira Ngai, ndararuta nigetha onwo ni andu, no ni araruta nigetha we eonanie kwi Ngai uria mundu witikirikite, na kuonania kuri Ngai ati indo iria araruta ciake araruta ciumite kwi Ngai, tiwe wihete ni Ngai umuhete, na koguo araheana na gikeno ni undu ni akenetio ni Ngai ucio. Urocio gaturirikania tukuheana na gikeno, gikeno gia kuheana mundu ageiturura na ngoro yake, na nigetha mundu aheana gikeno gigakinyiriria wega wa Ngai, gigakinyiriria wendo wa Ngai, na gikahuthia ona murigo wa utungata uria Ngai atwitire.
Oria mundu aheana na gikeno ni kuonania ati nietekirite wira wa Ngai uthie na mbere, nietekirite indo ciake itwarithie wira wa Ngai na mbere, nietekirite indo iria Ngai amuhete ciake uthamaki wa Ngai na ingi moneke wega-ini ucio wa Ngai. Undu uria ungi ciugo cia Ngai guturirikania kuheana na gikeno ati mundu aheana na gikeno ni kirathimo egwatagira na kirathimo kiu kionekaga thiini wa mundu, naguo wega wa Ngai ugathii ukimuongererega maundu-ini maingi. Niko Ngai arenda tuhande, Ngai arenda tuhande uheani witu wa gutwarithia wira wake na mbere. We mwako-ini wa kanitha, we mwako-ini wa gukuria kanitha, Ngai arenda tutware tuhande kuu. Mwathani arenda tuheane tuhande uhoro wa gutwarithia injiri ya Ngai na mbere. Iheo-ini kuria Ngai ekwenda tutware Ngai uhoro wa Ngai na mbere. Ngai ni aratwatha tukahunjirie thi yothe tukamire uhoro ucio mwega. Ngai ni arenda tuhande thiini wa guteithia andu aria mabataranitio ni wega ni mabataranitio ni ithui. Ni Ngai ucio renda ati na ithui tuhande thiini wa uhoro wa guthoma kiugo kia Ngai, uhoro wa kuhanda guteithia andu aria angi kumenya kiugo kia Ngai, kuhanda uthio wa kuumireria andu aria mena mathina, kuteithia aria mabataranitie. Kuu nikuo Ngai arenda tuthi tukahande na ningi kumaniria muna mundu uria ungi. Undu uria ungi Ngai arenda tuhande thiini wake ni uhoro wa mathaa maitu, mathaa ma kuheana gutungata Ngai, mathaa ma guthiira Ngai, mathaa ma kuruta wira wa Ngai. Ngai ni arenda tuheane tuhande thiini wa uhoro ucio. Uria ungi Ngai arenda tuhande ni taranda citu, iheo iria Ngai atuhete. Ngai cia tuhete nigetha ti tuteithie ithuĩ no iteithie andu aria angi. Mwathani nenda tuheane taranda citu nigetha itungate wira wa Ngai. Niki tugucoka kuona twahanda ni kurathimwo, ni kuongererwo hinya, ni kuongererwo gikeno, ni kugocithia Ngai. Ria riothe uria kiria tweka thiini ria twahanda na ria twatega wira-ini ucio wa Ngai, ni Ngai ucio agatuma tugethe gikeno, tuhote kugocithia Ngai ona tutuike a kurathima andu aria angi. Undu uria ungi tukuona ni uhoro wa gwikira witikio witu hinya, ati ni undu wa uria twihokete Ngai na indo citu twekira tukuonania wendo, ni tukuongera wendo witu hinya, ni tukuongera witikio witu hinya na kuonania wendo wa Ngai thiini wa muturire witu uria turatura. Ona ningi tukuonania uria tunyitanagira hamwe na andu aria angi thiini wa utungata wa Ngai. Uria ungi tukuona ni uhoro ucio wa kuona ati Ngai eguthii agiturathimaga, Ngai eguthii agituongagirira, Ngai eguthii agitukinyanagiria wega wake ni undu ni Ngai mwihokeku. Tukota atia kuhanda kana kugetha gikeno kana tugethe indo nyingi na wega wa Ngai? Wa mbere no mwaka tucenjie meciria maitu, uria twiciragia mwiciranie witu uria tukuheana, tugecia ni mundu tuheaga kana ni Ngai, kana Ngai ni gutwetia twitagia, kana Ngai ni gutwathaga. Tucenjie mwiciririe witu. Ona gwiciria ria ndaruta indo ni undu wa wira wa Ngai cireka atia, ni atia irateithia, no tucenjie mwiciria witu. Toria ibuku ria Ngai guturika guoko gwaku kuoyo gutikamenye guoko gwaku kuo mutho. Na no mwaka twicirie tucenjie meciria maitu na tugie na uhoro ucio wa kuona wega wa Ngai na kugia na kuona gwiciria ati Ngai ucio niwe tuheaga na kugia na gikeno ati ni Ngai niwe turathimite maundu-ini maitu maria mothe twinamo. No ucio niguo gutuma ati Ngai atwe tugethe kuria kwagiriire. Tugacoka tukaririkania atiriri bata wa kuheana ni uriku. Wa mbere Ngai agatwira ati Ngai ndagite kihoto. Uria Hibirania guturirikania Ngai ndagite kihoto ati ndakariganirwo ni wira uria turutaga, ndakariganirwo ni uria wikite. Ngai ucio ndaka kihoto na ni aritumaga ugethe kindu kiega ni undu uria uhandite wega-ini wake. Ugakuonia thayo wa Ngai na hinya wa Ngai na gucokeria Ngai ngatho, nake Ngai agathii akihingagia mabataro maitu maria mothe atwirire. Ngai agituririkania atiriri ati tukiheana
Tutiga gwiciria meciria moru, no twicirie meciria mega. Na tuheane twina gikeno, na tutige kuona tari kuhinyiririo turahinyiririo. No ni Ngai urenda turute indo ni undu wa wira wake. Na Ngai ndaratwetia kira tutari, aratwetia kira twina kio. Na agaturirikania o mundu aheane toria ngoro yake kwiyendera. Na agaturirikania atiriri Ngai ucio ni mwihokeku maundu-ini me mothe. Gucokerithia maathani 15 kamwari ga 10. Gucokerithia maathani 15 kamwari ga 10. Nduri hingo ukaringiririo niki ukuheana na hindi iria ukumuhe kindu ngoro yaku ndikana yurwo ni uru ni gukorwo Jehova Ngai waku ni agakurathima na undu wa indo ciaku wikite mawira-ini make mothe o mundu maundu-ini mothe maria agagutiga umeke na guoko gwake. Ngai ucio Ngai ndakenagio ni mundu ucio uguikara akinegenaga, no uheane wiyendeire na ngoro yaku utekunegena. Nake Ngai ndakaga gukurathima ni undu wa wira wothe ugeka. No uguo niguo Paulo eguturirikania kana muthenya wa muthe tukiririkana kuhanda ati wahanda na ngoro njega ni ukagetha kindu kiega. No wahanda kana uheane na ngoro na ngoro iguteta kana ikunegena nduri kindu ukegwatira. Tuone Koherethu 11 kamuhari ga 6. Koherethu 11 kamuhari ga 6. Rucini uroke kuhanda mbeu ciaku, ona ningi hwaini ni ukayukia guoko gwaku, ni ukondu ikiria gikagira. Hihi ni hindi ino kana ni iria ingi, no kana ni ino igaciara ya ikiriririe. Rio kuruta indo ciaku kana kuhanda indo ciaku wega-ini wa Ngai. Mwathani aturika rucini uhande na hwaini uhande, no rore kiria ukahanda. Hihi cia kwagira cieri kana imwe. Kuria kuhanda wira-ini wa Ngai. Wendo wakwa reke turute na ngoro ina gikeno, na rio ritwa ria Ngai ni ririgocagwo. Thimo 11 kamuhari ga 10 ka 24. Thimo 11 na kamuhari ga 24. Kuria utindaga na kiria wanagira makiria ri, na kuria uthukumaga ri, gukira kwagirire ni gukorwo ndugathina sorry, tathomera hau mundu gwitwo 11:24. Thimo ndirathoma Thimo 11 na kamuhari ni ka 24. Kuri uitangaga na akongererekaga makiria, na kuri uthunaga gukira kwagira, na no guthina athinaga. Roma 25. Okay. Wa ngoro ngamini nikunorio arinoragio, na uria okundanagia mai we nake no arikundagio. Tacokera 24 ringi. Kuri uitangaga na akongererekaga makiria, na kuri uthunaga gukira kwagira, na no guthina athinaga. Gikuyu no kirito no githungu kiroiga uria uheana ukiragiri kuheana
ucio tigo thina athinaga no ni kuongerereka ongererekaga koguo kuria tukuheana indo citu ria tukuhanda wira-ini wa Ngai gutire hindi indo citu igathira twahanda na ngoro njega ni kuongerereka irio ongerereka o muthenya na koguo endo wakwa rekei tucenjie meciria maitu ria tukuheana indo citu rekei tuone bata wa kuheana wira-ini wa Ngai na rekei tuheanage tutegwetegera ni tukuona kindu no tweterere Ngai ati kahinda karia kagirire no arika undu munene tondu hota kuheana giciria ukuona rucio no rimwe no tuheana ni cikare na koguo ria tukuheana indo citu tukaheana tutegwetera na ihenya ati ni tukuheo no Ngai ndakariganirwo uria ungi tukiheana tutuike cionereria no ria Ngai aturathimite naguo wira wa Ngai uthie na mbere ucio ungi wa kurigiria ati uheani witu ureke tugwatani naguo na tugwata tunyitithani na Ngai na nigetha nake Ngai ucio atuike wa guturathima na rio ritwa riake rigoca acenjia meciria maitu twaheana indo citu na kwiyendera tekuringiririo ni tukunyitithania na Ngai na ni tuguthi tukionaga irathimo ciake nyumba citu ni ikurathimwo nyumba citu itikaga tondu Ngai ucio indo ciothe ni ciake tondu thimo Athaburi 24 iga indo ciothe ni ciake fedha na dhahabu ni ciake ona ithuĩ tũrĩ yake na twetekera gutungata Ngai ucio na indo citu ake Ngai ucio ni ariturathima makiria tuheane twina ngoro ekenete na ngoro ina kirathimo ni ngoro ehenete na kirathimo iyo ni Ngai arathimaga na ekona gikeno kingi Ngai ucio arotuteithia twetekere utungata wake na indo citu cithie wira-ini wake uria twiteire nake Ngai ucio timurira ng'uru no akaririkana andu ake thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Andirai Jesu na mumurimire ona mwana thina nake akingi twarekia kugetha nega tuyukia tukimurere magetha maitu tware maja tware maja tuwekena muna tumurere tware maja tware maja tuwekena muna tumurere tugucoa kurugama na iguru nigetha tuheane mihothi itu ya kwiyendera mihothi itu ya kwiyendera tuheo indo cia kuhothera indo na tukiharagiria guthikia giathini kia Mwathani tuheo rwimbo nigetha tuheane mihothi itu ya kwiyendera rwimbo mutharapaini wa mukuri niho ndahoirie honokio 132 104 132 cijero iciguru 104 mutharapaini wa mukuri mutharapaini wa mukuri niho ndahoire honokio akihonokia munyethi muru wa Ngai mukuri wakwa akihonokia nawe
mwathani we utairaga ngoro na we uturaga uheanaga mahinda-ini mari mothe muthamaki mwega na ithuĩ na tutingĩhota gũkinyia gĩkĩro gĩaku Ngai niwe tuoka gũtungata na indo citũ mahinda-ini maya muthamaki mwega indo iria ciumĩte thĩinĩ wa mĩgũnda itũ indo iria ciumĩte thĩinĩ wa mawĩra maitũ marĩa mothe ũtũhete tukamenya wega atĩ ithe wa kĩrĩkanĩro tũtikũheaga nĩ tondũ nĩ ũthĩnĩte no ĩndĩ tũkũheaga nĩgetha mũthamaki mwega tuonanie wathĩki witũ na tuonanie wendo witũ kũrĩ we ithe wa kĩrĩkanĩro twakĩhoya wĩtĩkĩre kwamũkĩra iheo ici mũthamaki mwega ũcirathime cithiĩ wĩra-inĩ waku Ngai na ithuĩ ithe wa kĩrĩkanĩro ũtũririkane ũthiĩ na mbere kũgacĩrithia wĩra ma moko maitũ Ngai ũtũrathime na mũthamaki mwega wĩtĩkĩre gũtũkũmĩra cianangi nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtherema ona gũtonga na nĩgetha tũgĩe na cia gũtũigana ona kũrũgamaga na wĩra waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia gathai Ngai andũ aya inyuĩ thĩ na raika nĩwe mwega nĩagathwo ithe mũriũ ona roho amen. Na rĩu inyuĩ othe arĩa mũheraga mehia manyu na ti-itherũ mwĩna kĩana na andũ arĩa angĩ na ningĩ nĩ mwenda gũkira na mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ mũkĩrũmagĩra maathani ma Ngai rĩu mũgĩthiaga na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno gwĩrĩrai mwĩhokete Ngai inyuĩ othe mũiyũkie thakame ĩno ya kũmũhoreria na ningĩ mumbũre Ngai mehia manyu mothe mũturĩtie ndu na mwĩnyihĩtie na ũhoreri tũikare thĩ kana tũturie maru tũhoe tũkiuga twĩ hamwe Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Jesũ Kristo mũmbi wa indo ciothe mũcithia wa andũ othe nĩ tũkumbũra tũkũrĩa mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagĩria Ngai wa ũnene mũno mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwa rĩrĩa tũgĩka maũndũ maitũ tũgeragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma ũtũiguĩre ũũru nĩ tũkwehera ma na nĩ tũkũigua ũũru nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ twamarika tũkũigua kĩeha mũrigo wa mũndũ ũngĩritũka nĩ ũndũ wa gũritũha tũiguĩre tha ithe itũ nĩ tha mũno tũkire maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũguo agĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkena mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩkĩrwo na rũkumio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ Ngai mwene hinya wothe na ithe witũ wa igũrũ na we nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ mahera mehia mao na mekĩra mamwĩhokete magakirwo mehia mao Ngai ũcio aromũiguĩra tha Ngai ũcio aromũkirĩra Ngai ũcio aromweheria mehia manyu mothe na aromũmĩrĩria ningĩ aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega ningĩ aromũkinyia muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ tathikĩria ciugo cia kũhorani iria mwathani witũ Jesũ Kristo erĩte othe mekwerekerwo na mati-itherũ ũkani kũrĩ niĩ inyuothe anogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene na nĩ ngũmũhurũkia tondũ Ngai nĩguo endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ akĩruta mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha mũndũ wothe ũmwĩhokete ndakore no agĩe na muoyo wa tene na tene ningĩ tathikia ciugo iria Paulo arĩ mũndũ mũtheru oigire ũhoro nĩguo wa kwĩhokeka naguo nĩguo wagĩrĩire gwĩtĩkio nĩ andũ othe atĩ Jesũ Kristo okire thĩ ĩno ahonokie ehia ningĩ tathikia ciugo iria Johana ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru oigire ningĩ mũndũ ehia twĩna mũtũcirĩrĩria harĩ ithe witũ na nĩwe Jesũ Kristo ũrĩa mũthingu roriai ngoro cianyu na igũrũ tũgũcũre na igũrũ kũrĩ mwathani nĩtũgathei Ngai mwathani witũ ti-itherũ mwathani ithe witũ ũrĩ mũtheru mũno mwene hinya wothe na ningĩ wĩ Ngai wa tene tene nĩwagĩrĩire mũno na ningĩ nĩ wega ningĩ nĩ wĩra witũ kũna tũkũgatha hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe twĩ hamwe nĩ ũndũ ũcio thĩ hamwe na araika arĩa anene gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩtũkũgoca tũgakumia rĩĩtwa rĩaku rĩega tũgĩkooca hingo ciothe tũkiugaga twĩ hamwe ihũa rĩa kwĩnyihia tũtingĩeta akristiano ithuothe tũtingĩeta gũkwĩria metha-inĩ yaku we mwathani mũiyũrwo nĩ tha
tukioka maundu maitu magirire no makiria tukwihoka tha ciaku nyingi itangigereka ona ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kuoya twenyũ metha-inĩ yaku no we nĩwe mwathani witũ we mũtugo wa gũkũna nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we mwathani ũiyũirwo nĩ wega iwe mwĩrĩ waku mwenda Yesu Kristo na tũnyue thakame yake ũtũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame ya bata mũno ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ onake atũre thĩinĩ witũ o taguo amen. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ na waya nĩwe mũrũ waku wa mũmwĩtao Jesu Kristo agaku na tha ciaku akwĩre mũtĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri nake ndĩ akĩruta rĩruta rĩmwe nake we mwene werutire ndĩ akĩruta igongona rĩthingu na rĩiganu kũna na rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe na ũrĩa waigire na ngĩatho-inĩ wake mwega mũno tũririkane hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata ma nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ ithe witũ nĩ tha twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũkuoya indo icio wombire icio mũgate na ndibei tũra mũrũgũmorokia itũ Jesu Kristo egũtwara tũhikia kĩambĩrĩria gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩrio nĩ gwĩkwo na nĩ ũndũ wa kũririkana kũnyũrũrwo gwake ona gĩkuũ gĩake na nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno na thakame yake ndathime ũrĩa ũtukũ ũcio wakunyanĩirwo woire mũgate na arĩ gũcokeria Ngai ngatho akĩwanyũranga agĩcoka akĩwoya akĩũnengera arutwo ake akĩmera kai mũrĩanĩre inyuĩ inyuothe ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩko hĩndĩ ciothe mũrĩ ũrĩaga nĩgetha mũndirikanage. Thutha wa kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe na arĩ gũcokeria Ngai ngatho akĩmanengera akĩmera kai mũnyuane gĩkĩ inyuothe ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩgũitwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia ĩko hĩndĩ ciothe mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Twagũcokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku tũkĩamũkĩra indo icio cirathime nĩgetha ituĩke cia kĩguni thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ũtukũ ũrĩa hanyitagwo nĩguo wathĩnia nĩ thũ ciake ũtukũ ũcio kunyanĩirwo mũkũri-inĩ oire mũgate na thutha wa kũgoca Ngai mwathani wa thĩ na wa igũrũ akĩenyũra mũgate ũcio akĩra andũ ake othe atĩrĩ nĩ mwĩrĩ wakwa ndaheana kĩrĩani-nĩ inyuĩ munĩirwo guo ũndũ ũyũ mũwĩ kage kaingĩ wendani wakwa wonekane na ningĩ akĩgoca Ngai rĩngĩ na ngoro wĩkĩiyũra wendo akiuga ciugo cia ũhonokio thakame yakwa rĩu nĩ ngũita ya gũtheria rociĩtie kũgĩe kĩrĩkanĩro kĩerũ andũ othe mone ũtugi wa Ngai gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa wendo nyuanĩrai andũ akwa na nĩguo mũndirikanage mwĩkage ũguo nginya ngoka
sagya Jesu kushamuno te onyete tena vedo waku de modo mweya te dagia diga ge kwe ya twe kyo tawe diga ge kwe ya twe kyo tawe he agai ryo sia goroine isione jegana ne sia inya nawe ode idage gu kwirate ne sio jega gu kera sia de ne sio jega gu kera sia de je kera inya goroine na odogorie me de nyayo de ojikara ye hede sode menye na goro de abuena we menye na goro de abuena we dwaraga Jesu nawe o korea di agato di amwe do kana dige dire na inya wa kwe ikaragia dire na inya wa kwe Kainya to mire murio Jesu bana wa mumwe ne akuide muteine ne guato no kie ya dege ke tagwo iruria bwadani Yamuga te nadi pei Isioi me dai guru Namuga te nita muere Wamuko rivito Nadi pei nita takame Omu okia Nitorie ide muga teo dio na donwe ki kobeke otoke di kanaga ke kya Jesu Kristo toke rega kubora meya mai to mode gai niakarega kodwa era onaidwe tokiu bora meya maito twa ero ne kaivito ryodo wage kukya Jesu kya moteine Gurun Kedo Ya Jesu Ya Iteiro Ado Aganu Guata Nie Muene Kaego Tire Kedo Roine Derione Ori No Takame Inaba Koyukya Kuroine Derione
witũ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ ũtue mũthĩ cia ũtũigana na ũtwere mehia maitũ twatwagĩra matwĩhagia ndũgatwe magerio-inĩ no ũtũnokie ũtũnokagie ũũru-inĩ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Mwathani ithe witũ wa igũrũ ithuĩ ndungata ciaku ciĩnyihĩtie tũgũthaitha mũno wĩtĩkĩre igongona ritũ rĩa kũgoca na kũgatha nĩ ũndũ wa tha cia kũheana mũciari tũgũthaitha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ mamagĩrĩire na ningĩ nĩ wa gĩkuũ kĩa mũrũgwo Jesũ Kristo na ningĩ nĩ ũndũ wa kwĩhoka thakame yake ithuĩ ene na kanitha waku wothe tuherwo mehia maitũ ningĩ tuone maũndũ marĩa mangĩ mothe monekaga nĩ ũndũ wa kũnyarũo wake ningĩ rĩu haha nĩtwerutana tweigĩra harĩ we Mwathani ithuĩ ene na mĩoyo itũ na mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke igongona ithe na igongona rĩmwe kũrĩ we tũgũthaitha twĩnyihĩtie atĩ ithuĩ twaiyũkia ngwatanĩro theru tũhĩrwo mũno nĩ wega waku na kĩrathimo gĩaku kĩa igũrũ ningĩ tondũ wa mehia maitũ maingĩ tene kũrutĩra igongona rĩrĩkũ no nĩtwagũthaitha wĩtĩkĩre ũtungata ũyũ witũ na wĩra ũyũ witũ twagũthaitha ndũkae gũtara maũndũ maitũ magĩrĩire no makĩria ũtũhere mehia maitũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ na tondũ wake hamwe na Roho Mũtheru we ithe mwene hinya wothe ũrogocwo na ũrekĩrwo hingo ciothe tena tene tũrũgame na igũrũ tuge ciugo cia ũgoci twĩ hamwe kũgocwo korwo kũrĩ Ngai igũrũ na kuothe kũgĩa na thayũ na andũ maiguane tũgũcokeria ngatho na tũgũkũgatha na tũgũturĩria ndu nĩ tũgũkumia na tũgũkwĩra thayũ nĩ wa mwaku waku mũnene we Mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ Ngai ithe mwitũ mwene hinya wothe Mwathani witũ Jesũ Kristo mwana wa Sheru weragia mehia ma andũ a thĩ ĩno ĩtĩkĩra ihũa ritũ we ikara guoko-inĩ korwo kwa Ngai ithe witũ tũiguĩre tha nĩ ũndũ we nowe mwatheru we nowe Mwathani witũ wiki we Kristo hamwe na Roho Mũtheru ũrĩ igũrũ mũno na-inĩ wa Ngai ithe witũ amen. Tuikare thĩ kidogo. Tũtũndũ twĩrĩ twa kũririkanania harĩa twagĩ nĩ gũcokia nĩ twagĩ nĩ gũcokia toguo nĩguo kanitha witũ hana nĩ ũru andũ gũkiraga nĩkĩo tuga andũ magũre mabuku kwa screen tũtirĩ na irahota kuona hĩndĩ amwe megũkira na arĩa angĩ makiuga ũhoro ũcio ti mwega Ngai arotũteithia nĩgetha tũkanyitane harĩa twagĩ kũnyitanĩra na tũkonania rũmwe tondũ ũcio nĩguo kanitha witũ Ngai agĩtũrathime twĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere tũkĩhoyaga nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai ũrĩa ũkĩrĩ mbere twĩtĩkĩre gũcokia fomu citũ icio twaheanire nĩgetha tũguo tũririkanirio mũthenya wa kiumia kĩa mweri 30 nĩguo tũgoka kũlaunch kana kwambĩrĩria ũhoro ũcio na tũkwenda tũkorwo tũthondekete kandi tingĩthondeka kandi nyingĩ angĩkorwo andũ matiĩtĩkĩrĩte kũruta koguo tũcokerie fomu ĩyo nĩgetha tũhote gũthondeka kandi iria cigũtwa kũruta mbeca icio na tũtikũringĩrĩrio mũndũ araringĩrĩrio toguo kiugo kĩa Ngai kĩratũririkania na tũthi tũthome Akorintho ĩyo twathoma tuone atĩ nĩtũrutĩte wĩra mwega no tũgabatiĩ gũthakaria nĩgetha wĩra ũyũ ũrĩkĩrĩre Ngai agĩtũteithie nĩgetha matanya mau twĩ namo ma gwĩkĩra rũgiri matanya ma gwĩkĩra sona na gwĩkĩra kabro matiĩhoteka tũtangĩhota ithuĩ kwĩheana na kwĩrutĩra tekũringĩrĩrio gatagatĩ-inĩ ka indo icio itingĩ icio twĩ nacio kenda kĩrĩa ũkũigua nĩkĩo Ngai agũteithĩtie cokia nĩgetha tũthondeke kandi ĩrĩa tũrĩkũnengera nĩgetha ũrutage nayo indo ciaku Ngai atũrathime na atuĩke wega na twĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere tũkĩhoyaga nĩgetha Ngai athiĩ akĩthondeka ona bũrũri witũ na maũndũ maitũ nĩ mekwagĩrĩra tũrie Venerable Mũnanga oke atũrĩkĩrie na kĩrathimo. Rogamai please nĩgetha tũhoe. Jehova Ngai ithe witũ mwene hinya wothe kuma ũkĩambĩrĩria ndũrĩ watiga kwaria na ndwaragia mĩario ya tũhũ waragia werekeire mwendwa waku na mũndũ waku ithuĩ no gũkena Mwathani witũ twamenya atĩ tũtirĩ aitũ ithuĩ tũrĩ aku agwĩthurĩra wĩna matanya Ngai ithe witũ marĩa makũgĩire ũkĩambĩrĩria atĩ ũkũmba mũndũ ũhanaine nawe maũndũ ma character Mwathani we nĩ watũririkania na maandĩko maku matheru na kiugo gĩaku atĩ ũtwĩtĩte Ngai ithe witũ nĩgetha tũtuĩke arutithania wĩra hamwe nawe na nĩ ũgũtũthagathaga o ta ũrĩa mũrĩmi athagathaga indo ciake cia wĩra nĩgetha ikaruta wĩra o ũrĩa citũmĩte ithondekwo Mwathani nĩ gũtwaka ũgũtwakaga na gũtũnora na gũtũharĩria wega na gũtũripia kũrĩa gwĩkorwo gũtaikarĩte wega kũgĩte mageca thĩinĩ wa ũtungata ũyũ ũtwĩtĩire o ti itherũ gũtirĩ gĩtũmi kĩngĩ gĩtũmĩte tũme tũkorwo twĩ muoyo
na muno tutuike a kanitha waku mutheru uria urutanaga uhoro wa ma ni kuthagathagwo o twi wira-ini twi mugunda-ini na ni witikirite Ngai ithe witu twaruta mugunda gwaku tukaria na tukanyua na tugacoka kugia na hinya ona wa kuroka o muthenya uyu ungi na tugika uguo Mwathani waturirikania o ringi ati kwi indo imwe ciaku tukoragwo utunete mbere nigetha tucoke tucihariririe wega tucirehe o mbere ya kigongona giaku Ngai mwene cia gukwira ni ngatho ringi ni cia gucokeria to ni ciaku ogitwira Mwathani witu tugika uguo twikaga uguo twite kung'ong'ora twina ngoro ina uge munene muno Ngai ithe witu tondu we utanyaga gutwika wega tugicoka kuria tutungataga mawira maitu biacara-ini citu micii-ini itu Mwathani na tondu kuu nikuo shaitani okaga twaguthaitha uturirikanagie uria utwirite ati gutire muti ugacuhio iguru ritu ugatwika wa gututoria tondu uria wi thiini witu ena hinya mwingi gukira aingi menja Mwathani ututeithie kwihanda wega ihiga-ini tukimenya gukungi kwina mogwati muno Mwathani tuthikaririe mugambo waku ari guo ugithie na mbere gutukuria o ta mbeu iyo ikuhandwo igacoka igatanywo ikure Ngai ithe witu ni undu kwina thu ira yuka kuhanda kiria gitari kia Ngai thiini wa urutani waku Baba na niyo twaregana nayo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi tuikare Ngai ithe witu tugithondekaga o ng'ano citu o mundu na nigetha riria matuko maitu magugutungata magathira na wone ni twarikia mbere iria uigire o mundu tuki ugitwea Mwathani tukerwo nama ati ni kuhuruka twahuruka mawira maitu maritu uka Mwathani Ngai ithe witu ihinda riri tukiri muoyo na twina hinya na riri utwitikirite Ngai ithe witu turutithanie wira hamwe nawe turothie kuhuthira indo ciaku cia wira wega turothie na ithuĩ twineanĩte ta indo ciaku cia wira wega getha Mwathani tuthie tukimenyaga wega ati maciaro monekano ithuĩ tukagunika na tugocithie ritwa riaku urutani uyu Mwathani witu utuhete twiga kundi kanini ti andu othe maramenya hitho ino Ngai ithe witu nawe Mwathani tondu ni utwitite ugatureha hakuhi twaguthaitha maundu maria watuguuriria turi ciana ciaku na ndungata ciaku Mwathani tukenage tugithie kumarutithia wira na andu moigage andu aya no muhaka makorwo ni andu a mwanya ni andu mathikagiria na makahingia kiugo kia Ngai nikio marathimitwo uu tuhanirie andu aria arwaru Mwathani ona aria makorwo ni mokire maria arwaru Jehova umahonie Ngai ithe witu ni twaguthaitha aria marwaritie mwe memicii na angi mathibitari no twahoya Ngai ithe witu tuhe gikeno gia kuona andu aitu magicoka micii ona makirutitha mawira mao muthenya matari na mathina igwira tha Ngai ithe witu ndungata ciaku ciothe iria cia memerekia kiugo giaku umuthi ndungata ino yaku Mwathani witu Reverend Captain Kenyanjui nigetha Ngai ithe witu onao magicoka guthie gucokia ithagumia Mwathani onao Ngai ithe witu maiguage ati onao no umaragiria muteithie Ngai ithe witu mihango-ini yake yothe ni undu ena mucii na andu ake Ngai ithe witu turia tumuhoeire arugamage nawe hingo ciothe onake rathima athuri aitu othe a kanitha na atongoria ikundi itiganite kuma aria maturoragira twana turia tunini tucucu na tuguka gutwitu Mwathani na aria maroraga yuthi itu othe ni twamarathimithia thiini wa ritwa riaku ni tondũ ni tukumagara Mwathani tutware na thayo waku muteithie wikaraga turi akenu ni undu wa kumenya ni twitikirikite ni Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu twahoya ari uhoreri wa Ngai uria utangimenyeka uria utari ni wikarie ngoro cianyu na gwiciria kwanyu na kuonegetha mutura umenyete Ngai na mwendete onake muru wake Yesu Kristo Mwathani witu kio kirathimo kia Ngai ucio ithe witu mwene hinya wothe kia murio Jesu na kia Roho Mutheru kigie na inyuĩ othe na andu aria mwitainwo nao mawira-ini manyu kuma riu o nginyagia tene na tene Mwathani ni anjere irathimo nyingĩ ndihokaga niĩ kiugo gĩake muoyo wakwa wothe. Amen. Thank you. Mwathani witu 128 111 tuine rwimbo ru
mamuthurire tuhu Mwathani Jesu mamuthurire tu Mwathani Jesu na makimucirithia Mwathani Jesu Mokire mena yona totono Judas yare pera matokoine Judas yake moja rabi ure mohara Ake moe peria ke mugaija Ya holi roi baka ire jaga Are tunya mona Akiura da kameni ke mono